Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto ici ciĩgiĩ Wahu wa Mark D na DJ Mark D nĩ ithiĩte na mbere gũteretangwo mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ndeto iria ciagĩkorwo igĩtũkinyĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩcio ciagĩkorwo igĩtũkinyia haha nginya twakinya gũkorwo tũgĩcokanĩrĩria marĩa tũĩ nĩguo tũkũnengererie gũkũ gwa Gikuyu Community News, na makĩria marĩa Wahu wa Karaithi akoretwo akĩrekereria onake DJ Mark D mwena-inĩ wake, na marĩa maronania atĩ nĩ ma gwĩ kaũndũ gatakĩrĩ kega kahanĩkĩte gatagatĩ wa aya erĩ, na nĩ ndeto ngũkorwo ngĩkũnengereria. No before tũteretange icio, njĩtĩkĩra tuma ndĩnyihĩtie mũno ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ wanyitanĩra na ithuĩ nĩguo ũgataũkwo nĩ marĩa mareyumĩria. Wahu wa Mark D nĩonekanĩte gũcokereria rĩtwa rĩake rĩa hau kabere rĩa Wahu wa Karĩithi, rĩtwa rĩrĩa ĩtaga matanakĩhikania na DJ Mark D. One of the step ĩtũmĩte andũ metĩkie atĩ Wahu na DJ Mark D matigĩtũrainie hamwe. Gũtakĩrĩ ihinda iraya kuma rĩrĩa ũhiki ũyũ wao wakĩrĩ mũgemu mũno wagemetio nĩ celebs kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri wagĩkorirwo ũkĩhanĩka. Also, Wahu ndakoretwo agĩikia mbica ta ũrĩa anaikia hau kabere ciake na Mark D, na nginya ũngĩthiĩ through social media ciake nĩ ũkuona mbica ciake na DJ Mark D nĩ ta itarĩ ho na nĩ ta irutĩtwo, kaũndũ gatũmĩte andũ makorwo magĩtĩkia atĩ nĩma gũtirĩ kaũndũ kega gakĩrĩ ho thaa ici, na tũmaũndũ tũru nĩ tũhanĩkĩte tũrĩa tũrorota ndigano. Oroho andũ nĩ makoretwo makĩorota atĩ Wahu wa Mark D ndagĩkoretwo agĩkĩra mbete yake ya ũhiki, kaũndũ gagĩtũmĩte metĩkie atĩ nĩma ndigano ĩno nĩ ĩnungĩte gatagatĩ wa endwa aya erĩ. Na mũthenya wa ira DJ Mark D nĩ aragĩkorirwo agĩkũngũĩra a huge step mũtũrĩre-inĩ wake, harĩa aragĩkorirwo akiuga atĩ nĩ egwatĩire ngari, ngari mũthemba mũthaka hatũrĩte erirĩirie, na aragĩkorwo agĩpost mbica ici agĩ celebrate that milestone na famĩlĩ yake. No mũndũ atanakorwo akĩonekana hau nĩ Wahu wa Mark D, na nĩho macambĩki maragĩkorirwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno kũrĩa arĩ, na angĩ makĩihũrĩria kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtũmĩte Wahu ndagagĩkorwo among the family members, tondũ nĩ mũtumia wa Mark D magĩ celebrate this milestone. Na nĩho Wahu onake mwena wake, thutha wa ndeto kwario mũno mũthenya wa ira, kuona onake nĩ aragĩkorirwo roho akĩanĩrĩra atĩ nĩ agũkorwo agĩcokereria TV-inĩ kũrĩa arĩkaga show cia rũcinĩ o ta ũrĩa ekaga hau kabere matanakĩhikania na Mark D. Ndeto iragĩtũmire andũ marie mũno, na nĩho Wahu areyumĩrĩria na arahoria ndeto ici akĩra andũ matige mũcene. Na ndeto ici igĩthiaga na mbere kwarĩrĩrio, kũrĩ na arĩa marauga atĩ aya erĩ gũtirĩ gũtigana matiganĩte, no nĩ tai marakorirwo makĩoya o mũndũ akũrie brand yake independently, na kuona arĩa mamoĩ behind social media marakorwo makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩmona kanitha-inĩ, mohiki-inĩ, magongona-inĩ mwanya mwanya, makĩ worship, magĩ fellowship together. Koguo gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũgatuĩka atĩ nĩkuo matuĩte matua ma kwaga gũ post each other, ma kwaga gũ celebrate each other when kwĩna milestone ta cia Valentines, birthdays, na ta ũũ tũragĩkorirwo tũkĩona Mark D agĩ celebrate kwĩgũrĩra ngari na Wahu onake agĩkũngũĩra atĩ nĩ acokereria mĩtambo-inĩ. Nĩ ndeto irathiĩ na mbere kũringithia andũ kana hihi aya erĩ nĩ matiganĩte kana makĩrĩ oroho hamwe, na nĩkuo magĩtuĩte matua ma kwaga gũ post each other gũkũ social media, kuona nĩ kũrĩ mũtũrĩre wa nenda na mũtũrĩre wa ma behind social media. Tũtigũteretanga, no nĩngwenda kũigua mawoni maku. Tũcemanie down the comment section and in our next video.